Kawajena. Oh yes. Orera wake si nani yakomosa. Mwana leo ati ndo tagaja. Yakomosa. Ni todo kirafu. No, let me tell you. Yes. Let me tell you. Around I think it was around 2018. Hega story da horirwo hindi mwe ne andu makaga handu. Na one of the fundis. Yes. And he gave me a story about sister yake na muiretu wa wira na mwana wake. Anjita. Ateu sister yake muiretu wa wira na mwana wake. Thank you. Yes. Akijira sister yake gatauni kana ikaraga ri ndionete ari wega andike muiretu wake wa wira tondu riu acomoka rucini ri acokaga 11 no ni handu gatauni ndi riu rera wega setting takariri tagaka west area yo kana haria tugwita tukuheta haria gatito wega tito ndi akwera kundu kuingi ndukuona kiundu kia muthemba to ti tauni nene no gatauni kani na kemuire mutumia ucio ri auma nyumba rucini ri acokaga 11 no ni akiandikite muiretu wake wa wira ukimuragira mwana kumuragira mwana ure muiretu ucio wa wira ri ngwicia nake ri ari na daimono yari thiini wake ya kwirorera thenema cia DJ Afro. Yes. Wajita riu ati o area yo ri he handu ciari hagio ciringi 10 ogata urire au nende thenema cia gutahurwo cia gutahurwo cia DJ Afro. DJ Afro. Yes. Riu uria muiretu uciekaga ri aheaga mwana irio wanyita. Yes. Kindu around mathaa mathainya mwana akahuna agacoka akamuringa piritoni igere acoke agathie thenema kenda 10:30 ri niguo aricoka nyumba tondu mutumia ikagira after thaa 11. Yes. 10:30 kana 10 niguo madamu iyo ya ngwangwa katia igacoka nyumba riu ri muire uyu muhai wa horo sister yake okari agaikora mwana ari otoro na mwana ari ndarokira riu ciakinya kindu mathaa ma kindu thaa 5 cio tukuri na kouri niguo mwana ari katia ariukira na muire tu aramwira akamwira ati ona mwana ni hindi akatia akoma wanyita koguo ndagutinda agiukiria mwana tondu wakirwo mwana igwa ndutinda ukimukiria na wagithie wakarora ri wona akomete ke thayu muingi muno agakomete ri karwaru ndo wagathi gwa Saitani gwiraga ucio ndari undu ekite ucio gwiraga uria wa makirie ndu watigite ate mamutira agitigo gitoga metha iguru wa utire ngero matangigera utire ngero matangigera ko nake mwe gwacokagiria Ngai ngatho wina mwagairaga Ngai ni thengio tondu utire ki ngero matangigera riu ri muiretu ri no aigua eroragira thenema ciao cia DJ Afro na ahura wira oko ni nguo. Yes. Akahura guthambia nyumba macio mothe ni ekuruta na riu aitiga mwana ni amucugurikira riu aturaga ona in fact aturaga atega thenema-ini kau na ni ga 10 ciarehagwo gaciringi 10 kwirorera thenema ng'ima wanyita. Yes. Agakirorera koguo le cia igakinya thaa 9 gukorerwo thaa 10 gukorerwo thenema cigana ni 3 cia Afro thenema 3 ege guthaa 10:30 ri kangwa agacoka nyumba riu akiambiriria riu tumaira tungi no ri mutumia uyu akiambia gutuika suspicious. Yes. How comes ati mwana wakwa ri acuke o muthenya na agakoma aginya utuku biu hingo ngamukora
no mithenya ya weekend ri ni arona mwana sawa Saturday na Sunday no kwambiriria Monday mwana ucio ari ukira 10 5 cio tuko niguo ari igua no yakiambia gutwika ki suspicious akiambia kumwikua muiritu akiuma agithie athi akihoya rutha iraine kindu mathaine mathaa mugwanja akiwacoka nyumba agikora ndi hinge igitwo na nja nanyita na ithiru tikwambiria gwetha muiritu na arageria kumwetha na thimu ni aramunyita aca haria munyiteire tondu ni oire ngwe cia ndetha ne maya pambite nginya ndaiguaga kiria ri thimu ri akimwira ona ndi agatauni guka njikite atia ni guka njukite wanyita muiretu akiwacoka akimuhendia atia nganyuma kugura ngaki maita maingi maigane ya time kana dawa something haya akihingura nyumba agikora mwana toro agieterera mwana okire mwana ni agukira aca ni aguthirwo dosi inyanya ni agukira aca kenda ni agukira akiona aca reke njoe mwana akwa ndware ki thibitari twara mwana thibitari ndagitari no amwirire akimwira riu gaka ri agaka no geterire kuma thaa 5 cio tuko agiukire tondu mwiri wako karutwo thakame ri wuyuire ki dawa nowe muthia mwiritu cia ni anyitirwo no agicoka akirekio ukiaga cira uria ungituika ati ni ukumuthita naguo evidence yes and you know ndugeciria ati hau no uguo aca ona goko uguo andu-ini tureire tumariaga rahana ikeno yes na ciana ciao cieki wega muthoni ukamenya gogu ndungiaga guthie ikeno ati tondu mwana muthondeke uthie kuri cio gugwitaga nyumba mwakire hanaki aikara mwana oyo kai komire boga kora gatire karoka no tigire wainga otigire kinya wainga ena ndule muiretu wa wira we otakiri tondu na gukike undu wikaga na ni witirwo yes na ni uraigwa kinya indege no kaigwa rumbo rurahurwo na guku thutha mugweti thimu-ini agigwita ro gatiga wanja wa mundunga hau okare rwimbo kairo kae muno gokuna wike gwa ndole mundu wa gutigira wetwo tuko na muire tuli arekire atia ni athire ni arorire uike atia kwanu batari tha kwanu batari ki matari tha ana uruma aroma guthukirie mwana ati ni maugaga ati mwana wakwa ni ndimwe wona akoma tha 2 agokira rucio tha 2 cia rucini ati gutio ndukaga agokira ndokagira gatagati-ini koguo gatiga muhingiriria akahinga nyumba agathie akaumagara agathie na agathie no ni gakinywa iria gakorogerwo piritoni imwe hau kana kiria irio ni kuragwo yuraga gweka mimbindo oguo ekirwo au agatanine takamberia kwa ni kamberia gucungirira kambia gucunga kambia gucunga ugatwara uriri okay haririo ukaumagara ugathii ni uretwo ni mucee uyu gathe following day wina nginya shopping ni urekira magic you are terrorist ukete ngiara shopping ya supermarket ile kuicigura gotuku iyo iko 24 ruta 24 roka ira nginya bahadi bagi beri ugu shopping na wina mbia thimu-ini na pesa thimu-ini aire iratigare na pesa ciaku cia muico nagurire mwana Piriton terrorist who does that? Yes. Who does that? Na ndio gacoka witwo ni etagwo atia mundu witaga nduku mahoji uriko ngugi agwite
mugitheka hawirage ngugi ni wakwa matamakareke ngwire na riu by the way 5 years old no iri thina ni wa data ni nginyoka nginya handu hangi ni ndiari no ndungigiekire I could not even afford a house help ni ndamwikagiria Piriton igiri ngathie tondu igo gitonga kia nyendaga ngathie ngakiona na ni ngicoka ngugi ndina 20,000 mugathaka mukageithania na mugathaka mukageithania atia ni njethagwo mama wa mũrĩo ĩrĩo mũndũ arakwĩra ũrĩa yamba nake Piriton ndũĩka ndũimona ndũguo kũheana aca no you're not no korwo nĩ atĩ nĩ kuonania ũrĩa wanarĩa thĩna kana ngĩrĩ there are some pages kana chapters you skipaga you skip kana teno ĩraririo nĩ ũrĩa nĩ komanda komanda nĩ njũrua gũkorwo thĩinĩ nĩwaguo kwo mũnyite nĩ pati ya maubiri ũcio nake rĩu arathiĩ agathũkĩte mũtwe kwĩ maũndũ taugaga pati ya kĩhunjio gwĩ chapter no nginya delete you skip yes in your life you have to delete them and they cannot make part ya mũtũrĩre waku na ti mũtũrĩre wa mĩario yaku at any given time at any given time ndiagĩrĩire koguo waigua ũyũ arerwo atĩ mwana nĩ ekũmũcari no ona nĩ mũirĩtu nĩ mũtumia we mwene niĩ nĩ ndarĩ na my friend na nĩ ndindaga ngĩkwĩra nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ a friend of mine ũcio nake rĩ mwana wake rĩ amwĩtaga aunti yes house help rĩ amwĩtaga mam yes nĩ ũndũ wa mahinda marĩa monanaga na mwana ngeke atia mahinda marĩa monanaga nake mwana wake ngeke atia mande nginya Friday nyumaga wĩra atokerete na mationanaga ngĩcoka njokaga arĩ toro ethaga mũirĩtu wa wĩra mam weekend ndĩkĩaga gũthiĩ maroad trip na kũu nĩkuo mbeca cia kũrĩha nyũmba irauma ĩno thĩ rĩ you tell me ate mwana waku atrustete na oe mũirĩtu wa wĩra gũkĩra we niwe amwĩtaga mam yes mami no anyita we agagwĩta aunti we agagwĩtaga aunti na nĩwe mũciarĩte na nĩwe mũciarĩte ndakũĩ na we very comfortable ona ũkĩra andũ gakatama kanjĩtaga aunti tondũ ona mwana ũcio areretwo na nyamũ ĩno ĩtagwo nani amũgĩa rĩ ndendire itinda ikĩruta iria cindano mathecagwo karerirwo na rĩa gũthũcwo nĩgetha ndakaume thoko ndakaume thoko ĩno nĩ thĩ ĩno nĩ thĩ mũthuri nĩ mwega nake no ikũraga aya